O rĩrĩ Akenya marathiĩ na mbere na kũririkana mũini warĩ ngumo ta Ndegwa Ndũi wa nyĩmbo cia mataro ũrĩa woĩkaine ta John DeMathew, rĩu ũrĩa warĩ mũtumia wake wa kerĩ ũĩkaine ta Caroline DeMathew nĩarĩkĩtie gũtumũra gĩcanjama kĩnene mũno gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria na gũtiga aingĩ magegete. Na before ngũmenyithie ũrĩa kũrathiĩ na mbere rĩ, na gĩtũmi gĩa Caro kwaria mĩario ĩyo rĩ, ndakũhoya na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũsubscribe, share na ndũkariganĩrwo kũhihinya gakengere. Kũrĩ mweri 18 mweri wa kanana mwaka-inĩ wa 2019, Akenya nĩ mokĩririo nĩ ndeto cia kĩeha na cia kũmakania ciĩgiĩ gĩkuũ kĩa mũini warĩ ngumo ti John DeMathew. Aingĩ nĩ maremirwo gwĩtĩkia ndeto icio, na nginya ũmũthĩ ũyũ aingĩ matirĩ metĩkia atĩ John DeMathew nĩ akuire, nĩ amu kĩarĩ gĩkuũ gĩa kũmakania. Mĩaka 5 mĩhĩtũku rĩu, aingĩ no makũngũagĩra nyĩmbo ciake iria ciendetwo nĩ aingĩ. Rĩu mũthenya wa ira, bamĩrĩ yake na arata nĩ maranyitire itemi inene mũno kũririkana njamba ya rũrĩrĩ, harĩa aini maigana ũna marekinyirie gaburi-inĩ gake ta kĩririkano kĩa DeMathew. Mũtumia wake wa mbere na ũrĩa ũĩkaine ta Sarafina DeMathew nake ndanatigwo na thutha gũcakaya John DeMathew, harĩa arandĩkire na kuuga atĩ, 5 years down the line, keep resting in peace, may God protect your soul. Nake mũtumia wa kerĩ ndanatigwo na thutha gũcakaya harĩa ategwĩtigĩra arandĩkire na kuuga atĩ, exactly 5 years today, 18th August 2019, the kids, your fans, and I miss you. Continue resting in peace, love. Nagekĩra imoji cia wendo. Aracoka arenderea na kuuga atĩ, Sundays are for churches. But niulize, ati ndevu husaidia nini kwa relationship? Agekĩra imoji cia kũmaka. Mwarĩ wa Edward, mwene wendo. Ndũmĩrĩri ĩyo yake nĩ ĩratumũrire gĩcanjama kĩnene mũno gũkũ ng'enda-inĩ cia ũkinyanĩria thutha wa mũrũmĩrĩri ũmwe wake kũmwandĩkĩra na kũmũũria atĩ, we are at the 5th anniversary of your late husband, na wewe huku unaongea tu mambo za ndevu. Hashtag mwene wendo 002. Na kuona atĩ Caro nake ndakamagwo na mahehu rĩ, ndanarĩa marĩgu gũcokeria mũndũ ũcio kiugo kĩrĩa arĩrĩagĩra ta kothi na kũmũũria atĩ, Mwangi, ulikuwa unataka nikufe pia? Agekĩra imoji cia kũmaka. Njokanĩrio yao nĩ ĩratumũrire maoni maingĩ mũno kuuma kũrĩ arũmĩrĩri ake, harĩa maugĩte atĩ, so, what was his motive? Live your life to the fullest, Caro. Afagie kwake. Nake ũyũ akauga atĩ, ona Ngai nĩ wa arĩa me muoyo. Enjoy to the fullest, mama. Ũyũ nake amwĩra atĩ, vows all until death do us apart. Mtu asikupimie hewa. Akagwa na mĩtheko. Nake ũyũ amwĩra atĩ, hata yeye akifa, bibi yake ataolewa kwingine. Mwambie achane na life ya wenyewe. Nake ũyũ auga atĩ, so you had to die juu bwanako alikufa. Is it necessary to remind someone the past as if she doesn't remember surely? Oh, nake auga atĩ, ignore the mdomo bagi na uendelee na maisha yako. Kuna watu na viatu, usitupe mwelekeo mama na vitu za kiujinga. Aekera emoji ya wedo. Oh, nake auga atĩ, huyu ni jaa inamsumbua. Anafikiria tu matanga ndo akakule huko. Hiyo comeback iko tu sawa my dear. Oh, nake amwira atĩ, sasa anataka uishi ku grieve surely. It has its own time and no one will ever mourn the death of a man like his wife, no matter how people may want to put it. The widows go through a lot. Oh, nake auga atĩ, so, arenda ũkahandwo hau gaburi-inĩ nĩguo ũgĩtũre wonekanaga ta ramun, gĩtono kĩa mũndũ. Nake ũyũ auga atĩ, but hajakuuliza kwa ubaya. Maybe ni vile ulikuwa una behave as if John alikuwa wako peke yako, but nowadays umekomaa.